figures about 10 trillion. Where else tutirahota kwa account iria twina cio. Iria cia ingira ona icio 10 trillion yo na gituika no wakihota kuungania ri ni gutuika accountable. Icio ni pesa ingithina mundu umwe. Trillion 10 bururi nduri tha. Icio ni pesa ingiunanwo ni andu ana kana atano. Nduri tha. No horo thire. Tondu kwanja riu icio no igwa ni savings. Icio ni savings. Icio ti current etagwo current ke expenditure kana recurrent. Icio ti recurrent. Asa icio ti pesa iro ati kihuthagirwo muthenya. Asa icio ni kagina kaigitwo. Au ni ngunano ni andu atano. Mauna ni mundu cigana? Ithatu na 3.3 trillion komisingunano ni andu atano cingiuka cigana? Trillion igire. Trillion igire. Ni. Tu ni tuvia tu. Tupesa tunini. Mundu uyaga umenyete kuya billion 11. Cia timbeza cia kuria ati nguiga ku. Bururi uguti andu ngiuria mbeca cia kuiga. Bururi uyu ngiuria we tareka ngwire no nginegerwo ungiya milioni 50 we unegerwo milioni 50 ona no urute nguo ungiamba kugurukira hau ni kwamba kurigwo kuiga ku. Nduri na handu ha kuiga milioni 50 muthuri na tondu ngikinya kuiya icio ni kenera connection ndira cio ri niguo thii guthamia mwana wakwa umwe room yake ndicihingire ku itigagwo ku na nyonaga magika morning grade na night grade itigagwo ku nigetha ati ukaigua ati ikwonekire milioni ya gacigana icio iko cigire iyo ni fruit ndigwa nigire kana na dola cia kunengera mama kiria cia thoko icio ni pesa cia mutumia icio ni pesa cia mutumia ungirengerwo ndakwira ungirengerwo thaisi kata ungirengerwo milioni 50 cia kuiya muiye milioni mugane unengerwo 50 we ongiurura guku tauni utari ngu ungiuragia andu cigagwo nigera gwa kuiga safi ni mitambo-ini ya KamemeFM mwingi nigetwo Mansaimo nina nigetwo Katta tuke Humuka. And that one statement was very powerful. Which one? Maisha turaria na wachuhia ndei ngate. It is a lot to be desired. No, it's a very, very true statement. Yes. And na mwira wega kwanja rurambiriria wega muno na muria tiriri we ni thaa cigana icio tari urainuka gwaku norera muka gwo tu mucemanio kutureka nawe riu urokire hwaina ni turikanirie na kamwira wega amuranie ni maica turaria nawe nie ndi njui yanja ni maica tureka atia turaria nawe wacuhia ndi ngate thie he the next we very blunt but it should be like that but even the question should be no tamenyaga oguo ni mundu uri kura batara kwirwo kwa rumete South Korea kana nditimo guku yes na ndu bururi wa Kenya ni bururi wa maajabu tauru na muthoni umutura naka uyu mutura naka uramwira I love you yes I love you umwira I love you ai ukiuma gukinya gwaku egukora gwititia ya time na mutura naka ndiatuika murigo wakwa na tena tuikaraga wega na anything ya very expectations yes atiriri kabe otathiana guku gakora andu mutura nao mae andu koraga ku Wira fuini ringi ona makenyua muthenya ore na ringi ona ni akuguragira muthenya ore ukamwira yes niguo aririkanaga meko yake ndiri gas uyu aramwira wega openly tondu love today you have to create transactional. Yes, there has to be exchange of something. Na Nokia, it should be this brand, by the way. We igereire mundu na we igereire gwake. We ugaikara gona muona hau. Ni maisa manyane maisa ndiraria nawe ni. Wona hau okechuya hanini uguo ndei ngate atiri undu on to the next because that's the true reality the modern world uguo niguo kuri na even the question should be tareke twari uhoro wa mawikaraga thindigua nditiguo niguo ikaraga na mutumia waku kuri kuo koragwo thindigua nditiguo kia mobire we mundu nginake uthia gwake ku
kana ndwake mobili mekoragara aca makira kani kai twakorwo ni mundu uragithio gwake ngori wa ndungu ndako ndarakare British ona kende akare do ni example bada kugatore eta wata muthuri uteta gavana wa Gatundu mundu wetagwo atia gavana wa Gatundu wetagwo ni gavana wa Gatundu ni mundu ugwitwo uria Ngobia Keni etio uteta gavana wa Gatundu ahota kuga andu acio ni moka muno hende igite uguo aya kiane na mebli aya wikaraga thi atucoke ukiria kia mubi ucoka kia mubi enda kurakara ni marakare tucoka kia mubi aya rephrase oikaraga Thindegua kou nä kuo må tumia na nyina ciana ciaku marä thä tiguo nä kuo å kou thä tiguo å kiuma Nairobi tondå nä kuo rutaga wä ra rä nä gwä ciria wä ciragia kana å kå gera kä amburodi kana å kå gera kamä tä thä tiguo macio nä mo meciria marä a wä ciragia å gä gakinya junction ä rä a harä a kä rä a må thaiga rä å koragwo må twe waku å gä ciria atä a tondå that should be the question yes tondå menya rä u nä ho wahå kagä ra å menya kana ngå inå gwakwa kana ngå thiä kå rä a kwa njui ya nja nä no gå komba kwä å ria kä å ria nä kwa expensive angäkorwo wä må ndå nomo and most of men are abnormal. No, I'm not saying that. Hey Jackson ye haha. Abodaiga. Ebodaiga. Akuingira kia Bururi. Yes. Na Thika Road. Thitiguo. Yes. Wewe kaima wabici ri. Tuge ona waima Kenya Street ri. Ugigakinya Junction ye hori. Ujafanya hesabu? Ya omenya wathie kia Mobi. Yes. Kia Mobi wathie kuona u. Yes. Expectation ni ire koko. Wathie. Na uricoka kuma atia kugucoka riu ucoke riu Thindegua. Nda no tucokere rwimbo ruru. Ni undu wa Muiritu ciaraiga wacuhia nie ndiingate. Koguo kira gikuigite kia Mobi niki? Ni uhoti waku. Ni uhoti. Ni indo. Ni mbeca. Kira gikuigite Thindegua is very different. Yes. Because hau rä nä ho å tå ro waku na maica maku marä no korwo no hage wendo no hena maundu mangä ndipa gå kä ra mbeca gå kä ra mbia no gå kå tu nä å rerwo we å ngä cuhia nä å guo koguo indo ciaku nä cio iratå ma onerwo kamweke no å gä gakinya kä rä a nä ho ndä rorio å gä gakinya rä u haha junction-inä rä andå akä rä a mombanaga kå kwanyu Nyeri atå morie junction ya haha agicagi Nyeri rä tå gerio kaima Nyeri taåni rä å kä re å thiä kä ng'ong'o kana atä å ikaraga må kå rwa-inä kuria kiraiha must be very expensive. Umete very far. Very rä kä ng'ong'o kana gatitå kana arä scooter kana scooter scooter at least au hena mä ya kifahari au na å rutaga wä ra ha å rutaga wä ra Nyeri town nä tiguo hau kå rä a gwa thitima kåu wä rie rä u rä må tumia waku å må igä te harä a scooter nä tiguo nä getha å thiä kä ng'ong'o hakiri koragwo igä kwä ra atä a tondå that should be the question tondå kä ng'ong'o gå thiä wo nä andå arä a mohetwo rä we wagä ra kä na kåu uri soko drive all through uhito kira ninge Nyeri town uri getha uke scooter etha uinuke makiri cia kuigora uige kwira atia na we uria mwina ngene njui ya nja wacuhia ingate uri maidi yaku ikoragwo igikwira atia tondu maundu mamwe ni maundu funny yes some of these decisions by they are supposed to be made by drunkards no hindo ndonyuite wakorwo waimba wabici na waruta tai wa 5 na waruta tai amikia muko igoti mundu thiete ndi ahoria mundu athie kuona ngoria turoria no kuria simple a very simple question yes now that you are headed there
na wathie ni mundu ndio ifio na we nawe ni uwi ni maica mureka atia muraria ni maica muraria no thiko ithiange yes ucoke riu hindi ria mugaikara oguo ona no wega na no let me tell you rigi na rigi ni wega guikaraga mundu ageka mathabu unakaa chini unafanya hesabu yes ukona maica maya muraria ri marahuthira financially mara toro igana atia quality time yaku emotionally na we na we ni ki uraruta hau na hari finance utaritegia finances we yes do balance sheet yo de ya balance oh you are overstepping your mandate. Oh, I'm telling them that she's the one who has started it. Oh yeah. Ela si akeo de. Ege tio wapi ande toi sore to siro kamuranga. Niona ne nyuma no orosio. Yeah. No. Ne one wagu okwe the balance sheet. Yes. We'll never balance. Yes. Todo ona wakati ipostaga Ross. Kira. Ipostaga Ross. Wala ako ingeria. Ipostaga Ross. Ne kwenda by the way mundu athikagiriria rwimbo ta ru. Na no kwenda tukaruhuraga hindi andu kwanja tukadirikanagia tukaruhura makiinuka. Tharia ria mbere. Ni kuri atumia na muthuri makoma makiinukania tha icio ni rwega muno. Mutumia akarora mbere ugo muthuri akarora mbere ugo anyitete steering. Muthuri ona angikutho steering ndangireki amenyitete na maso ciake ciothe akiuragia rugathira ri. Akamutumia aikarite amurora ugo ta. Amurora. Adirere reju yaja reju yake yaja wa mukagura kuhurirwo kamura mizemanio wachuhia njeke atia aje kwanja uri warangedia. That's very blunt. There is nothing. It is transactional. Yes. It is business. It's and about what I'm getting from you. Yes. Mweno mwe no ginyo lose. And it is for small pleasures. Yes. We should do better forgetting. Tigero kota ko describe wega. There is nothing. Yes. And you are there spending your hard-earned money. Yes. Buying gifts. Imwe cia gukonia andu aca. Uyete bia ta icio coke ciarwaru. Ciarwaru coke mundu. Ciro kamura gagara kwira uma. Ikioreka guku na ndeju ya jadi. Nukira mukaguo atoma watu aku na maisa yetu ria wasuya deigate. Ade. Sikiliza. They'll never learn. They'll never learn. Yes. These men will never learn. Ainukire, she must be a very good side chick. Who is telling you, you know others who milk you everywhere. Yes. And they let you go. What you get to ana do beer. Very sad. Emotionally, physically, financially, psychologically. Yes. You are milked. So kurekereyo Ainukire. Twena arume magurite nginya ciea na buroti. Na leo mukoporowe. How sad. Azoka gute agakirwo ni ungi. Tura la muhikingania tirire tutionete tutionete na mona mawira ko makaigirwo mawira matakaya wahenererio kigurira muthoni ngari agicoka igute tondu yandikitwo ritwa-ini riake riu omionaga na mwanake uria mendugu riu niwe twarithagia nyamu iyo mwitukanaga nayo nawe ugetha kioro hau wenda ukaendece wacamania nayo gariro ni ya muhiki wakwa no
uria nie wa makirie pio na ndamuiguireire tha pio thiini wa muturire uyu na nikio njugaga game ino ti game njega it's a very bad game yes na no ti every Tom Dick and Harry aca ni mundu waguriire mundu kia handu very prime yes hindi ari na tunyamu tuindo twake akimugurira kia na nyita na akimwandikithia na hindi areka macio mothe we ndari gwake wanyita ndakite no agicoka muhuko haria gatagati ka kiria ka junction ya uje utana kinya nginya ruiru na githe ndukiona micio agitwo kuu cia icio cie kuu akigora kimugurira wele na akere okuria mukomboro-ini agiteo tagikatia agiteo Muiritu akiona Mundurume onge wagiraga njohi kuma na nja ikaheanirio horo atia inani ndamenya no megwa kumenyaga andu acio marare makirwa ucio nake agiaka nake agiteo eju yaja Ema murare na mundu ucio wachuhie ke atia eigate ero akatigirwo kia akatigirwo nyumba na agikinyetie hau no giakirwo area ndugikota ina matakaya hau niki riu kingi arabatara ora eka arabatara kumuinukia gwake maita maigana mugurire ngari yes agikona rina matakaya ri na ni mwatongana na mundu ucio na ni wakiona ni keiki kiega ri na agikona wakinya nginya kugura kia na wi gwake ri ona tiga kumugurira ngari mugurire kiatu we omuinukagie kuria kiinukite atakite we nawe no woka no wamwakira nditiguo ona tiga kumugurira ngari tiga na ngari ni athiage oro uguo no wekatia no wamwakira moka macemania na Katta nditiguo ndamuinukia gwake wona mori njega wamiinukia kwayo no ndiri ngari ukora kugura ngari rikiwe Ogora kugura ngari kwani we ni kubafu na mlagani mundu ena gwake na ni wona neri eriku na muci uria urekanitio utamanitio hau wa milioni 20 na ta imagine na gakari tu babe gari tu ya one name ona tu ane bwana no mwiraga ukamwandikira cheki agathie kuya ngari kuria kuci ya milioni 3 ino hari ino irakiumire ino new model kana thia na CX80 athia eneyo ayo gateo tukuma ureu akahikia Muiritu mwenzake ekoru ekoru muthuri ekoru na no mundu akenda gugute gutiri kaundu kaigano tu ndungihota kwa piru agikorwo ni mani atuite ni gugute ndungia piru tugati ndakugurire kia ukigurira kia tondu wanguragira kia ni tondu gwaku ni waguritwo kaigania wangurire kia ni kindu wire andu na hiyo wakati ulinitumia mimi wote ndukanagerie muikanirie ciugo ukurutwo njaga ndukanagerie let her be arume mataraga roses ndagurire kia arume mataraga roses tariu nora ona tha ici tondu M-Pesa njiguaga o muthenya itransferaga bilioni akacigana kindu ta 85% mbeca ici tikorwo ci cia biacara nĩ arume makĩhĩa arume makĩhĩa na maithia marume matirĩ thoni cia igoti tondu rĩu rĩ ngũkora na mũhiki ngamenya ucio ni waku wa mute ngoya na tugacemanagia nawe uza gutire bara no pera hivyo and tend to the inherently I don't know abnormal inherently abnormal tondu ungiuga ati horo wa mundu ta ucio mundu ni arerwo ati nie ndi njui anja
ni maica turaria nawe wacuhia ngure na wi gwake no urakwira ume uinuke ku no take gukuruta nguo ciothe mundu urakwira ni maica turaria nawe wacuhia ngure ri uraruta kota ina ngiri njega we you must be very sick. Somebody is telling you the truth. Na kuthi no nginya ore githie ku. Ule ona kiria. Andu agwithia nduraruta ngucio ndutiga guthie. Ule mundu ni aragwira wega. That's by the way, let me tell you. 90% ya andu aria mombitwo aya ri Muiritu aya. Iyo ndio understanding yao ya life. Yes. Ate de how de kira ndiraria. Muthenya uria ugeka ati ukagia kamutino. We heru borwa John rugaga oguo. Muiritu ucio onago uhana mbarathi unikite maguru. Papa cia we koragwo ithiriire hau. Ati muthenya uria ugatwika ati nduri na sekeri. Muthenya uria ugatwika ati ni wanyihanyihiro. Muthenya uria ukambia kumwe excuses. Ndio guo ni morano your story nake ithiragira hau. It's gone. It's gone. Na gicunje kinene kia rume no moyo guo no maigare ke ngone ojo wenu wewe kirwo guo ni ndige ke ngone okay. Asante sana, ni mitambo na rigi if you go deeper ukona ni mana wana mutheri tarore gure ndirakira ngeciria gwaku ringi ni kuri Muiritu wa Wira na ni arihagwo na andu acio magiuka ona kwandikwo mawira macio ni kuri mokaga na kindu gitagwo iroto ciao koguo Muiritu ciao kakaiga atiriri ndandikwo guku ri mucara uria ndiraheo ri I'm going to save ni undu wa rucio kana ni undu wa gwikona ni kuri moka ni getho na magirithie ithomo ciao ukaigua mundu aiga atiriri ndandika ona no njigua ona guku kaigua mundu aiga atini ndandikitwo wira wa nyumba mwaka omwe gisevu gicokia gicokia thukuru riu uru no nducio ni hari problem na riu ngikiandika mundu ri oke athukume gwaku miaka iri ri acoke ime hau ringi athia kaige biacara ri ina wiri ri we na kuo gwaku mwambie kugia thina ri no uge mundu ucio ni warakuire nyota ya gwaku na andu makoragwo uguo niki tondu uraigwa mundu akiramenti akaigaga uyo ndiari beba nyota ya kwangu ya na njira iriku ate aima kuu ndogo muthuri wake abutirwo wira kana biacara ikigwa na kenethire kiambiririe tu maundu twake na tugi-succeed wakora mundu ucio by the way athire akiambiririe biacara ya perfumes kana akiambiririe biacara ya nguo or something like that and she's doing very well guko uguo mitandao-ini and then you start saying wewe hau ati no wakuire njata yaku ira no ukaigetia thuri makiuga go ni atumia ati hinya muthuri konge oro wa njata he hinya muno mwanake kwandikwo wira wa maid hinya na mostly ona wanaigua na makiandikwo kuu ri ukaigua mundu gatiriri ati uyu arokire araugire arenda guthukuma miaka iri na arauga arenda ndimuigagire matigagirwo uraigerwo nia arenda ndimuigagire ni miaka ya 80s igagire ati ni arenda ati ni athomeire wira wa beauty arenda ukahingura saloon atia na no wani maizi mundu mwira ati jirangare muigagira indo Macoka mahĩtania mwĩra ũngũi arĩ matiendaga onao nĩ mamenyire kũhingũra akaunti ciake cia bengi wamũikĩria gaikia na nyamũ ĩyo na thimũ ũraigĩrwo mbeca nĩkĩ wagĩte no cokaga gũkũrĩrio makũrĩragio ũgathũka mũtwe ona nĩ ũcokaga kũnegenera na gũkũ gwĩ social media ukiuga mũtumia ũcio nĩ agũtunyire kana family ĩyo nĩ agũtunyire ithe ndũkuona no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ my question is simple tondu riu ri ni mundu rakira kauga atiriri ati Muiritu ucio ri ni kama ni yari beba hiyo nyota ya hiyo familia au maguo riri athire maundu makiambiriria kuharagana makira mo nginya ni kwandika mundu ungi Muiritu ungi wa wira
Katugire ndagika imwe nĩ ũndũ wa family iria iragerera maũndũ-inĩ ta macio. Yageria gwĩciria yageria kũnyitithania rĩrĩ mũirĩtu wa wĩra gũkorwo mũmwandĩkĩte acoka we ona nĩ amwĩraga ena kĩoneki na nĩ aumagara nĩ athiĩ then inyuĩ aumagara athiĩ mwambĩrĩria tũmaũndũ twambĩrĩria kũhĩngĩcana amenya harĩa mũigaga njata cianyu athiĩ nacio kalera ngai wanyu amenya nĩ ha kũnĩ ndathama mahoya maũndũ kana maigue amenya harĩa mũigaga njata cianyu ekĩra mbagi agĩthiĩ ĩyo nĩ scapegoat mũrethe nĩ gacĩra mũretherera gakũheana itũmi cianyu na kwani we uamini na nguvu za giza hapana that is why we mudhoni umeona mwenzako amini nguvu za giza hapa ozi wako ya Njata leo tira boruga ya karango ni ayirwo ya ndoa leo ndwana o kwandike to bitata oini Njata ya karango ya kiko ni ayirwo nyona ari indo cia maundu ma njamba niko titindanagira no horo cio ni o wako ya Njata ri we ndo igwa mutumia na uka kuhoya uriko etagwo Pastor Ben akiuga Njata nĩ ciagwo ona ngeregete kũhunjia kĩhunjio kĩu ona ngĩhunjia ona hunjĩria kũ niĩ ndingĩmwĩtĩkia we waigire na ndũthikagĩrĩria Kameme ndingĩmwĩtĩkia akiuga Njata nĩ iraigwo oya Njata yakwa karĩ we nĩwe wahete aje sasa simwambie Katta ukweli si umzambie ukweli huyu atiriri because ndikwiciria uria tungikara nawe haha ati ni tucamanagia haha niguo tuthie twirane turute kawira handu niguo ati ucoke gutwike ati twarikia kuruta kawira kau njugage ati ndwaire Njata yakwa na tibia wandunyire atiriri no ndimeiya ngikorwo ni njui kuiya atia rĩu hau hakuiya atia tanjira ona mũirĩtu ũyũ gũkũ andĩkĩtwo umari aire Njata ĩrĩkũ ya kana atia niki athire nakio athire na riri wa nyũmba ĩyo atia rĩu hau tio mũndũ agĩthiaga kwa arĩa mathomithanagia kũiya Njata ũgathomithio ndũĩ ndũrĩ ũrakinya hau we wĩ CBC etagwo grade K ũtarĩingĩrĩte nginya grade etagwo KG1 one KG1 kũu nĩ kuo kĩrathi kĩa Njata wĩ kũu kĩorĩa Njata ciagwo ona no tũhũrĩre Pastor Beth asa ndikwenda kũigua cia Njata nĩrĩgĩte kũhunjia kĩhunjio kĩu ndikwenda kĩhunjio kĩu icio ihana iria ciatoka enda kuzimu ũnyitĩtwo kanua ĩni na ũgakayũrũka ũkerwo no iyo imenda ũkarigwo atĩrĩ kayaingĩrĩire kanua ĩgĩthiĩ kuzimu kayaingĩrĩire kanua basi rĩu kĩu kĩa Njata ndĩkĩringithanagia na kĩhunjio icio niĩ ndĩretĩkania na mũtumia ũcio hanini atĩ nĩairwo Njata ĩyo nĩ akuire mũirĩtu wa wĩra kwanja nĩ mũirĩtu wa wĩra nĩwe ũrakua Njata ya mũciĩ ũrĩa kũrĩa andĩkĩtwo atĩa rĩu hau atĩa nĩho tũtoĩ no egagĩa na support o ũmwe atwĩre Njata ũrĩa ciagwo ota kũmenya ũrĩa Njata ngwĩcia nĩ ithiaga ingĩmenya ũrĩa ciagwo rĩ ciũkĩiyĩte nĩkĩo toĩ ona niĩ ndingĩũkaga gũkũ ndinde ngĩruta wĩra ũyũ mũnene wa gũtheka nĩkĩo toĩ ingĩiyaga mũndũ o ũmwe mũrata wakwa nĩkĩo toĩ aceka wa kanji ona no korwo nĩ njie tiarĩ mũndũ nĩ amenyaga ya mũndũ mũiye ndũkamũiye rĩngĩ atĩrĩrĩ ona no korwo nĩ no kwagĩrĩ kũndũ kũnene igũrũ wa hau kana ya Buceri kana ya Buceri kana ya mũndũ ta Martin wa raw material ya raw material nĩ yairwo ĩyo nĩ thiu igire ndenda kũrũgama rĩ ngwĩcia Njathiri no athire nayo ĩyo nĩ athire na Njathiri no ngĩenda gũkĩmenya nĩgetha rĩ nĩ ũndũ ũngĩkĩra mũhũthũ mũno ũngĩkĩhũthĩra kũiya Njata kuma atĩ hĩndĩ ĩyo mũirĩtu ũcio athiĩ maũndũ ma nyũmba ĩyo they started going down yes their business went down
And even making ends meet became a problem. But the girl is doing very well. No, it was just a coincidence at ihinda riria Muiritu ucio atwire ni aguthie niho mathina mao ma coincideire. Ithuĩ twĩna Muthoni twĩ Muiritu ucio nĩ wathire na Njata ĩyo. Ona Muthoni nĩ ũhoro wa ũici wa Njata. Njata nĩ ithia nĩ igue ũrĩa kĩhunjia na rauga Njata nĩ ithia. Ndungata ya Ngai yugĩte nĩ yugĩte. Well, don't just agree. A question. Ask a question. Nĩ tũkũria ndungata ya Ngai tũkũmĩũria ciũria. Tũkũmũria. Oka higo ngene ngamuria. Etagwo atĩa? Pastor Beth. Hekata namba yake makoranĩrio ũhoro wa Njata na kũu. Tigue anjire iyagwo atĩa na ũrakĩũria Njata iyagwo atĩa na kana ngũndatũrania. No waire. Anjire. No ngĩmenya kana nĩ cũkũra. Nairobi. Nĩ atĩ mũndũ etagwo cũkũra. Okorwo wathire nayo. Who knows? No ũndũ waringanire atĩ ihinda rĩrĩa Muiritu arathiĩ kwambĩrĩria maũndũ make na waya make na Kamis Fortune kau. Acha. Kaũndũ kau gakĩmakora ihinda rĩu. Ndoka ngũrehere ũhoro rĩu wambie kũhe opinion yaku. Tarwe woka na ũhoro ũcio. Nĩtirie ndakũrehera. Ndĩrenda wewe nawe uma gĩthomo-inĩ kĩu kĩa Njata. Ndiende kũu thĩiniĩ biũ twĩna Pastor Ng'ang'a. Twĩ kũu thĩiniĩ biũ. Mũndũ nĩ amenya Muiritu ũrĩa arandĩka. Kana mũici wa Njata. Kana mũici wa Njata. Gũthiĩ ũkaigua arahingũria biacara ya matatũ. Na inyuĩ mũratuĩka hoi a rwĩga. Nginya ngari mũrarĩ nayo mũrendia rĩu mũrathiĩ na matatũ icio. Mũratuĩka hoi a rwĩga. Na nĩ athire. Ngiri 10 mũramũheaga 10 ũkaigua nĩ agũra matatũ mũkarigwa kamatatũ yumaga 10,000. Nĩ tondũ akuĩte Njata yanyu yo. Arienda naye. This is it's very spiritual, you never understand. It's very spiritual. Mukenda gũtũiya nĩguo mũtwĩraga. You can't understand. Very spiritual. Mũndũ akwĩra ũguo menye nĩ kĩndũ arenda gũkũiya. Ti mũndũ nĩ iya Njata yaku. Arienda na nyota. Nĩguo akinya Pastor Ezekiel akiuga. Akĩaria ũhoro wa nyota. Ũcio ona ndaragia maita merĩ atamĩgwetete nyota. Una nyota irienda. Na rĩu kwanja wĩna examples irũgamĩte. Ndakwĩra. Cega wa Kanji nyamũ nĩ thiu. Martin Waro Material nyamũ nĩ yathire. Karango nyamũ nĩ thiu. Ĩrĩa tigarĩte nĩ ya Samido. Arona ona nĩ thiago. Anga nĩ kũithaithĩte. Nĩ arĩa mbĩigĩte nĩ amenyire nĩ ciagwo. Nĩ private hospitals. Arauga mathibitarĩ ta nana magweta ndaigua nĩ marĩte kĩndũ ta mirioni 500. Nginya ndĩraigua nginya thibitarĩ ici cia makanitha nĩ irĩte onacio Ngai ndatũraga kũu. Onacio nĩ ironjete ciĩristire andũ are. Na ũngĩcoka warie tondũ nĩ ngĩaragia na andũ erĩ atatũ arĩa mena mathibitarĩ nao rĩ makwĩraga gũtirĩ rĩu ningĩ kĩndũ gĩatuĩkire kĩritũ ningĩ ta ũhoro ũcio ningĩ wa SHA wa kĩndũ gĩtagwo rĩu gũclaim kuma kũrĩa. Listen, when you are doing a legitimate thing. Nwanyita. It's very difficult. Ĩraga acio atĩrĩrĩ. Acio meraga ona araugire atĩrĩrĩ. Acio maraga nĩ marahinga thibitarĩ rĩ. Nĩ arĩa maratũraga matũiyaga. Koguo ĩrarata aku mahinge thibitarĩ. Every now and then macomplainaga atĩ gũtirĩ kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũ ta mbeca icio gũtuĩka rĩu cia makinyĩra. Ũraria ũhoro wa gũkirĩmu. We ndũthikangĩrĩirie ũigua andũ ũhoro ũrĩa ũrathiĩ na mbere. We ũraria ũhoro wa gũkirĩmu. Gũkirĩmu rĩu nĩ ũhoro mũthiru. Wanyita. Koguo rĩu kĩrĩa mũrakirĩmu nĩ kĩ? Nĩ mbeca. Thaa ici ũngĩthiĩ gũtuĩke atĩ nĩ ũrenda nginya operation gũthĩnjwo. Wanyita. Thĩinĩ ũrĩa wathiĩ thibitarĩ wa private. Macini ĩyo waihũria ũtĩ ũhoro wa gũthĩnja na ndũ ĩihũragĩrio hau. Nĩ ĩretia opinion ya ndagĩtarĩ wa kerĩ. Ũtarĩ wa thibitarĩ ĩyo. Nĩgetha ĩrute wĩra. Atĩrĩrĩ. No, let me tell you. Whatever Kenyans are going through, I think it is ni kĩndũ kĩiganaine tu na hell. Kĩndũ kĩiganaine tu na mwaki wa ũbiriti. Tondũ can I tell you, nĩ waima haha
no atoroga thibitari ya nau hanyu rĩngĩ tuge ni private wĩna SHA no anyita SHA ĩno no ĩkũrũgamĩrĩre gũthĩnjwo to a certain degree tondũ ndĩkĩrĩhaga mbia ciothe ndagĩtarĩ arĩkia gũkinya auge nĩ ũrenda kũrutwo gakĩnyamũ karĩa getagwo kĩrĩa appendix nĩ ũrarutwo nĩ kaihũru kanyamũ kau rĩ no anyita SHA ĩgacokia message ĩkaiga atĩrĩrĩ nĩ ĩrenda another second opinion ya ndagĩtarĩ ũngĩ ũtarĩ wa thibitarĩ ĩyo nigetha ĩtĩkĩre kũrũgamĩrĩra koguo mũrwaru ũcio nĩ agĩrĩirwo arutwo thibitarĩ-inĩ ũcio atwarwo thibitarĩ-inĩ ũngĩ acecwo no anyita nigetha acokio thibitarĩ-inĩ ũrĩa rĩu na riboti ĩtũmwo nĩ ndagĩtarĩ ũyũ wa thibitarĩ ũyũ ũngĩ nigetha rĩu SHA ĩtĩkĩre kũrĩha gũthĩnjwo andũ marakwĩra bara ũgĩcokanĩrio mũndũ nĩ akenere ũgima mwega wa mwĩrĩ ona mbeca ũtarĩ na mbeca ũgakenera ũcio tĩ ndũrĩ handũ haragũtura ũrĩa andũ arĩa maratwarwo mathibitarĩ na marathiĩ mathibitarĩ ũrĩa mathĩnĩte ndĩrarĩ na mũrwaru ũngĩ ndĩraragia nake just the other day akĩnjĩra rĩrĩa atwarirwo thibitarĩ rĩ atwarwo thibitarĩ erirwo aihũrie SHA na arĩhe mwaka arĩhe mwaka arĩha mwaka rĩ kũu thibitarĩ-inĩ ũcio rĩ akoretwo nĩ kunĩ kaunĩkire koguo akoretwo agĩthondekwo akĩheo painkiller no anyita nĩ painkiller na gĩa kũrĩa no anyita maroka rĩu nĩgetha rĩu akiume nĩgetha eke atĩa atuĩke discharge SHA ĩrauga atĩrĩrĩ na noigua nĩrĩhĩte mwaka erirwo register na akĩrĩha mwaka ũcio SHA ĩrauga ndĩngĩrĩha no ĩrĩhire atĩ mwaka ũyũ ũngĩ ũyũ ũroka rĩu ũroka yetereire aunĩke rĩngĩ rĩu oiva ũtita koru na nũĩ can I tell you ũndũ ũrĩa ũkoragwo wĩ thĩna ũrĩa mũnene mũno wa bũrũri ũyũ nĩ ũraiguire Icũng'wa akĩra Ogamba etagwo Ogamba na PS wake atĩ matũraga wabici ũcio nĩguo thĩna ũrĩa ũrĩte bũrũri ũyũ nginya ũgathira tondũ andũ a mathondekaga policies arĩa mathondekaga policies maikaraga Nairobi arĩa marathondekerwo maikaraga icagi you are getting it arĩa mathondekaga policies ici na magoka na maũndũ maya tondũ na gũtiko ta rĩu korwo nĩworirie korwo nĩtuoririo ũhoro wa NHIF ũrie majority of Kenyans mangĩaigire no mangĩaigire reke tũikare na NHIF ĩthondekwo nyamũ ĩyo yarĩ ya ciringi mirioni 700 yagĩrithio yacokire kũrĩa birioni 104 no anyita rĩu birioni 104 mũite igaga atĩrĩrĩ icio nĩ kũnyua cianyuire maĩ ikĩnyua maĩ icio 104 billion icio nĩ cianyuire maĩ now add another 11 billion thĩinĩ rĩu wa ũtaratara ũcio rĩu kuga atĩrĩrĩ scandal ĩno rĩ it is running deep it is running deep na ndũgecirie let me tell you wega wa Kenya ũkoragwo arĩ ũmwe hiti ciarĩkia kũnuha thakame itiumaga area-inĩ ĩyo ona hangĩthambio itiumaga na nĩkuo ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ thaa ici rĩ ona mbeca thĩinĩ wa NYS no iraiywo tondũ hiti nĩ ciakire atĩa nĩciacamire thakame ndũgecirie atĩrĩrĩ nĩrĩo rita rĩa mũico atĩ ũkũigua SHA ĩraiywo ndũgecirie you be surprised we ngoja kwanja tuka mwaka wa ithurano ndũ andũ othe rĩu matumaroka maroraga wa ithurano nĩ ũkaigua ningĩ thirikari ĩkĩa ũiguage atĩ SHA ningĩ nĩ ĩraiyirwo birioni ingĩ thate kĩndũ na nĩkĩo ũiguaga hingo ciothe Akenya makiuga bũrũri ũyũ gũtirĩ mũndũ ũregaga kũrengwo igoti no rĩu thĩna cia atĩrĩrĩ wona warengwo igoti rĩu tondũ SHA ũndũ cia mũthemba rĩu tondũ atĩ ũkaigua birioni 11 nĩ ciagĩte ũgacoka iguaga atĩ ciana capitation ndĩrathiĩ thukuru rĩ mũndũ acoke akwĩra karenda kũngania tiririoni 10 rĩ ndũĩ rĩu maũndũ macio rĩu nĩ maũndũ me east na west you are telling us about 10 trillion where else tũtirahota kũ account iria twĩ nacio iria ciaingĩra ona icio 10 trillion ona ingĩtuĩka nĩ wakĩhota kũngania rĩ nĩigatuĩka accountable icio nĩ mbeca ingĩthi na mũndũ ũmwe trillion 10 bũrũri ũyũ ndũrĩ tha icio nĩ mbeca ingiunanwo nĩ andũ ana kana atano ndũrĩ tha no horo thire tondũ kwanja rĩu icio nĩigua nĩ savings icio nĩ savings icio ti current etagwo current expenditure kana recurrent icio ti recurrent aca icio ti mbeca irĩa atĩ ingĩhũthagĩrwo mũthenya aca icio nĩ kagĩna kaigĩtwo kau nĩ kangunanwo nĩ andũ atano mauna nĩ mũndũ cigana
Ithatu na 3.3 trilioni komisigiuna no ne andu atano cingĩũka cigana trilioni igĩrĩ ĩni atu nĩ tũbia tũbeca tũnini mũndũ ũiyaga ũmenyete kũiya bilioni 11 cio ti mbeca cia kũũria atĩ ngũiga kũ bũrũri ũyũ gũtirĩ andũ ũngĩũria mbeca cia kũiga bũrũri ũyũ we tareke ngwĩre no ngĩnengerwo ũngĩiya milioni 50 we ũnengerwo milioni 50 ona no ũrute nguo ũngĩamba kũgũrũkĩra hau nĩ kwamba kũrigwo kũiga kũ ndũrĩ na handũ ha kũiga milioni 50 mũthuri na tondũ ngĩkinya kũiya icio nĩkenera connection ndĩ nacio rĩ ndigũthiĩ gũthamia mwana wakwa ũmwe rumu yake ndĩcihingĩre kũu itigagwo kũu na nyonaga magĩka morning raid na night raid itigagwo kũu nĩgetha atĩ ũkaigua atĩ ikwonekire milioni anga cigana icio ikoragwo cia igĩrĩ ĩyo nĩ buroti ndĩiguaga nĩ igĩrĩ aka na ndora cia kũnengera mama kĩrĩa cia thoko icio nĩ mbeca cia mũtumia icio nĩ mbeca cia mũtumia ũngĩnengerwo ndakwĩra ũngĩnengerwo thaa ici Katta ũngĩnengerwo milioni 50 cia kũiya mũiye milioni mũgane ũnengerwo 50 we ũngĩũrũra gũkũ taũni ũtarĩ nguo ũkĩũragia andũ cigagwo ha ningĩona gwa kũiga ndũgera gwa kũiga meciria maku matimahingũku ti matũrĩine njĩra ĩyo na hatirĩ andũ makirĩte makona atĩ no mone milioni 50 cia kũiya inyitanĩte ũtarĩrwo ũguo kaũma karĩa gataragwo ka milioni ũnengerwo 50 ndakũhe ũngĩcoka thibitarĩ kũrĩa ũgĩkĩrwo kĩrĩa njĩraga ngarĩ ũrio akaiga atĩ okire na mbeca aringĩka